Thutha wa miaka 58 ya ũtungata wa NHIF kũrĩ Akenya, miaka-inĩ ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza, rũhonge rwa NHIF rũrahuhia rĩa mũthia kuona kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 10 mũtaratara mwerũ wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũretwo SHA nĩguo gũkorwo ũkĩruta wĩra. No narĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtaratara ũyũ wa SHA kũrĩ maũndũ maingĩ a Kenya matarĩ marataũkwo nĩmo, ũndũ ũrĩa ũrehete ciũria cia kĩrĩa kĩratũma mathing'ĩrĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ. Gĩikaro-inĩ gitũ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Elijah Wachira arambĩrĩria na gũtũthathaũrĩra ngũrani ya SHA na SHIF, ciugo iria ironekana gũtukania a Kenya aingĩ. SHIF nĩ department nini ya organization nene ĩtagwo SHA ĩrĩa ĩrĩhagĩra arĩa marĩhĩte nĩgũkinya hau. No SHA nĩ nene tondũ SHA nĩ ĩrĩkũrĩhagĩra emergency to nginya ũkorwo ũrĩhĩte, nĩ ĩrĩkũrĩhagĩra primary health care ĩno ya level 2 na level 3 ya dispensary na health center to nginya ũkorwo ũrĩhĩte, bata nĩ wĩyandĩkithie. Aingĩ makoretwo makiuga nĩ mangĩraheirwo gĩtũmi kĩiganu gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri gũthama kuma NHIF na kũhĩmbĩria SHA. Ũngĩrora wega mũno rĩ, norore wega rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũraheanaga NHIF kĩreheririo. No kwĩ na indo nyingĩ mũno tũrongereire. Koguo nyamũ ĩno tũraheana nĩ njega maita maingĩ. No igua ndakwĩra ũhoro wa mĩrimũ ya meciria, nĩ ndakwĩra ũhoro wa mĩrimũ ya makansa na diabetes na indo ta icio. No kũringana na Wachira, mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo mĩtambo-inĩ ya NHIF nĩwe ĩtũmĩte mauge a Kenya makorwo makĩyandĩkithia werũ. Nĩ tũracenjia system cia ICT iria irĩ kuo nĩ ngũrũ mũno, itingĩrahotire ku upgrade-wo ituĩke cia kĩrĩu gwĩka maũndũ marĩa marabatarania. Itingĩhota kũiguana wega na ici njerũ ũndũ ũngĩkobia kuma ĩno ũrehe ĩno hau gatagatĩ-inĩ hatakũgĩa mahĩtia mamwe kana mangĩ. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ, arĩa andĩke megũkorwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ 100 kĩa mĩcara yao, na arĩa matarĩ andĩke makĩrĩha ciringi 300 gũthiĩ thĩ. Koguo akorwo mũtumia nĩ mwandĩke rĩ, kũu arĩ mwandĩke agũtinio 2.75%. Akorwo mũthuri nĩ mwandĩke rĩ, nake atinio 2.75%. Rĩu ona o mũndũ eyandĩkithia rĩ, mũgũcoka rĩu ũguo kũu thĩinĩ rĩ, uge niĩ rĩ nĩ ndĩ mũtumia kana niĩ nĩ ndĩ mũthuri, nĩguo rĩu kũu thĩinĩ ũkũmwetha kũu thĩinĩ wa system uge namba yake ya kĩbandĩ nĩ ĩno, inyuĩ erĩ mũnyitithanio mũmenyeke mwĩ household ĩmwe, rĩu kuma hau mũgucie ciana cianyu. Ona tũgĩthamaga NHIF, kũrĩ maũndũ megũkuo nginyagia mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ megiĩ mbeca iria a Kenya mararĩhĩte na matahũthĩrĩte ũtonga wa NHIF, ona mathirĩ ciothe igĩthamĩrio rũhonge-inĩ rwa SHA. Mbeca ingĩkorwo itararĩhũthĩra NHIF rĩ, nĩ igũkuo ithiĩ SHA. Na thirĩ rĩ, mũndũ wothe wĩna ũigĩrĩrĩki kwena thirĩ rĩ, kaba kũrĩha, tondũ ti wega kũrĩa indo itarĩ ciaku. Koguo niĩ ngwĩra mũndũ wĩna thirĩ eke ũguo, eke wega twĩrutĩre, tondũ ti wega gũikara na ngoro ũkĩmenya na kũu ngoro-inĩ ndĩna thirĩ wene, ti ũrĩhe tu. No bata ũrĩa mũnene mũno thaa ici rĩ, amba wĩyandĩkithie SHA. Gũkinyĩria rĩu a Kenya matanyihĩire mirioni 2 nĩo meyandĩkithĩtie na SHA, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kwandĩkithia mũingĩ wothe wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.